tondu anake marorera hau kurua na kuhikania makora na morera hau tutiracoka kumona. Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama, ndathimirũire na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Thayo karanja wa Mwangi Muithira andũ a mbere ya Mũrũria Mũihwa na Ngũi a mbere ya Njano merĩ mawathanire warika rĩa Maina njetwo nĩ Mwangi na ndikĩrĩ mũthuri wa kĩama na mwenjeri wa kĩrĩra na mathi wake. Ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa marika kana marũngo, kana reke tuge marika tondũ nĩ kũrĩ marika na marũngo ma athuri. Marũngo ma athuri, mwana arua rĩ aingĩraga thĩinĩ wa rika rĩa anake, na anake acio rĩ nĩo metagwo kamatimũ, nĩo mokaga magakinya gũtuĩka kamatimũ tondũ maciara rĩ twana rĩ no tũnini. Atumia ao metagwo kang'ei. Nĩ kwarĩ force yao na nĩkĩo mahũthĩrĩrwo nĩ mũthũngũ gũterrorize andũ, nĩo thaa ici tarĩu tũngĩta Gen Z kana Gen Z. Kamatimũ kau nĩ andũ mena hinya, nĩo makuaga matimũ. Ũngĩrora athuri macoketie marua, no tũthiĩ tũracokia rika rĩu rĩa kamatimũ tondũ ihĩĩ cia rua tũracitiga ũguo. No ndĩrakena tondũ kwĩna athuri amwe marathiĩ na mbere na programs nginya mwana akarĩkia form 4. Program icio nĩciagĩrĩirwo nĩ kũnyitithania anake acio nĩgetha ũwaki nĩ ũcoke, nĩgetha matikore, tondũ between kũrua na kũhikania nĩho anake marorĩra. Nĩngwenda handũ hau harorwo mũno, na tũreka nĩ gũcokia tũracokia tondũ gũtiarĩ ũguo, nĩ gũ-create. Mwana arua rĩ nĩ atĩa tũgwĩka tũmũthaĩre, tũmũthaitĩre, tũmũnyite nginyagia ndakanore, ndagatuĩke mbũrĩri, ndakorĩre njohi-inĩ, bangi. Mwana ũcio nĩ atĩa tũgwĩka irua-inĩ rĩu tũhe nongorio. Na ithuĩ aciari, tondũ nĩ ndaugĩte angorwo nĩ mũciari ũrehete mwana arue nĩmekwenda kũheo kĩrĩra kĩa kuonio bata wa kũhika, ngorwo mũndũ ũcio ndarĩ mũthuri, mũthuri nake nĩ kuonio bata wa gũtuĩka mũthuri wa kĩama. No nongorio iria cia kuoha mwana nĩgetha mwana ũyũ athaitĩrwo, tondũ anake marorĩra hau kũrua na kũhikania makora, na morĩra hau tutiracoka kũmona. Tũgĩcoka gũka gũkũ kĩama-inĩ atĩ nĩ mũthuri wa kĩama nĩ hako, kĩrĩa kĩu nĩ gĩkwenda kĩnyitwo wega nĩgetha gakurubu gaka gatikore. Ũguo mwana arua nĩ ahakanĩrĩrwo. Arĩa mambia macemina ma irua tene mwana nĩ ahakanĩrĩrwo, no ũyũ ũramũhakanĩrĩra nĩ ithe nake nĩakorwo atuĩkĩte mũthuri wa kĩama, nĩgetha rĩrĩ kana gaka gatikanore. No tũrauga nĩ gũcokia tũracokia tondũ ona rĩu ta rĩu Matura Nguru rĩ, mũthamaki wa Matura Nguru thuri ũgwĩtwo Njathi wa Mbatia arogeithĩke kũrĩa arĩ, ndiũĩ gũtiga ũ, tondũ mĩaka yake no arakũra, tũtiũĩ gũtiga ũ, tũtiũĩ ndundu yake ya Matura Nguru nĩ amekuo, athuri a Matathi nĩ amekuo, horio cikĩrĩ kuo nyingĩ. No nĩ tũkwenda ona ndundu icio cithiĩ cinyitĩrĩre nĩgetha tũkiuga twathiĩ nĩ igongona rĩa kũrutĩra Ngai, kana nĩ igongona rĩa kũng'otha tĩri, ndundu icio cikarĩte atĩa, nĩ athuri mendanĩte, nĩ maroranaga, nĩ mamenyaga ũrĩa maikaire, nĩ merorete o ene. Tondũ nĩ wakora athuri acio mekuo no rĩu na gũkũ thutha mũndũ atigĩte thĩna mũtheri. No nginya rĩu athuri mambĩrĩrie kwĩyũmba nĩgetha haha kamatimũ tũtige tu atĩ twaruithia mwana nĩ ũhoro nĩ wathira. Atumia magĩthondeke njama ciao mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha aya twakĩruithia magakĩona atumia a kũhikia. Tondũ nao atumia matirebanga, tũtirona ndundu cia atumia makirĩte ki, arĩa meho, arĩa mangĩgathĩrĩria ihiko. By the way, nĩ makaga tondũ TikTok, Facebook kũiyũrĩte atumia bita, atumia arũrũ, arĩa makenagĩrĩra ihiko-inĩ ciao matiaragia. Rĩu ciana citũ ciĩciragia ihiko ti njega na ihiko nĩ ruo mũtheri, no tiguo kũrĩ. Tondũ arĩa akenu ihiko-inĩ na arĩa manyitĩrĩire kĩrĩra na atumia arĩa ngatha iria cingĩũka cicokie cirumũre njama ya atumia makirĩte ki. Ũkĩrai, hũkai nĩgetha rĩrĩ twaruithia ihĩĩ rĩ cikona kairĩtu
ga kuhikia no turaruithie ire tugicia cikona kairitu ga kuhikia cigakora kindu kingi gikona utana wiragwo ni muru riu ri twa mismatch hau ri ruciaro rukagira ri itonginya kugia na kaundu ka muiritu kuhandwo ruirigo-ini nake mwanake ahandwo ruirigo-ini nigetha macemania haria ni mwanake na muiritu mikana ni ahe othe ni manyuite muma na ni moyo uria meguthie na mbere ciana iria meguciara hena maundu megwikirwo ni mwene nyaga kuringana na mwene nyaga no thingu na procedure yake ya guthera tondu tutinatukania mai na mwaki kana mai na maguta twatukania mai na mai maguta na maguta nigetha andu mathie na marungo kana kamonyoko kana kamonye kana gakenge kahii kana kahii uguo gikarua mwanake na kairitu the same way nigetha riri tuhote ku understand ati ni ruirigo ruracoka rwa Mugikuyu nigetha ruirigo ruru rwacoka ri twambiririe kurania atiriri no uhote gutungatwo ni ngomi citu ni utungatwo ri ku ngomi citu cigututungata ni undu wa gucokia makinya maria mari ho ma Mugikuyu. Thayo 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 thayo. Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ